Ngai mwega wimbo tangiri waita Mwamukeri magongo na mandwairo Ngai uri mbere uratunyukithia mwana runyondo na nduhota kuoka athuri ariu moka gatuika dry nyondo akonga nduhota atha ici waina ndari amenya mundu anina miaka igana tondu athuri akumweke gacua kau hatire ndi kumwita mwanake leo matiagicokanira tondu riu ari gitathuri atia magwatithie ndai yes magwatithie ndai mwanake te thina wiha thina wakwa ni atiriri ngudaga kumenya kai miaka ithiraga igana mundu agikohiga no mwanake anu urona tatari mugi ni tondu hena muthuri we hau ena atumia atatu na kaire dutaga wira gwake kaire tutwendania ndi thukuru ri ni arenda kundunya na ena atumia atatu mwanake kaire tu ni karauga gatirenda gutunyano gatiugete gatingiuga gatiraria riu nie ni ndirona riu ni ngutunyo tondu riu ri agitunyukithia mwana runyondo riu mwana nake akiongeki mwanake no woneka ni uguikara miaka mingi ugikohega mwanake kuoneka ni uguikara miaka mingi athuri nguragia atiri tariu twi haria metha-ini ri muthuri ucio riria tuikarite hau tukienda kuria ri ngenda guthie kuoya irio ndie ri akoya irio ciakwa na akambiriria kuria ndarira ri akaha ihindi na akanjira ngire kana ahure mwanake muthuri ucio ni mwega urakwa ihindi ithuĩ tutiheana wonake ni kuhura tuhuraga ugie mutugo wathi wikarania na athuri makiria weka hau athuri makiria ukaigua athuri me wakimani anake anera mataratweherera njira waigua akiuria kiria gukite nakio na haroka guikaria thuri mwanake kotare thoni ati agitukwatithagia ndai nio ithe twari kuo hindi ya wiathi taremirie muthungu atiriri maito kaya tahano maito ari angi thina wake niki na no igwa maito ucio ndaranegena maito ucio ndaranegena kwoguo ri wenda ri undu waregete mwanake wenda ukapigana vita yako vita ya wase uwezani athuri matiro ithagio bara mwanake no aigua akakwire kakutaithia kwire wae rero athungire rero ndirenda itheru aca kata kone hindi turagura na ithuiri ithuĩ tũngĩikara twĩrorere mũthako ũngĩikaraga haraihu ũguo ũkoragia atĩrĩrĩ kata nĩkĩ ũreka ũkwĩrorera mũthako kangaria game wathũngire mũno ego maraka ciara arauga oi athuri matagi maceso hatagi kata kidogo wa magirite ro wezira niaga muno no ngikira mikawe no minene tondu twana kimitonya ri eno minene ukama korogathi waikara metha-ini iyo ukona athuri acio na nyarariria maratonya nacio riu tigo gwaraiga ati ni rika ria mwana bizi nyarari mwe kwa cia rika ria ciana ciao na muthuri ndaramaka yes ako hapo akirite ukaigua ori na muthuri roke maruga no ga kana ko fulani ki waruta ku meta na marito magithungu athuri acio mela indo pio amathia mameka manene mena miaka mahura na ku 67 ga kana ko fulani ki waruta ku makihuraga ngobu hamwe ukiuria ta kiu ni ukiuragia mundu ina indo ciake riu akuria ni uri kiuria mundu gugu na unjurie ukaigua kamwe ngua ni ukwenda otako John na gatira ya muno we mwana ko getia no agabados no wekire wekire ka muno de bados ni tondu turagwa musamba sagira bados getia de bados ka gatira ya muno akiriti oguo kena tukuo tukinyeta guku iguru ria maru na turatu twina kamuthece karaihu pio utangihota guthie nakio kiratu kiu no ramba kumwirorera oguo na njura irahumbira guku maitho-ini iraikara ikagio na ndakirite makeria maguo ithatu aca nigakuo kamwe kaiguru urona
no gaecia kuu kungi mwana kia goga kai athuri wa tai dai ngona kurie tere muno ni na makai kana ekoiga waje no lazi kuwatithia dai ariku azio oi akagwire aya ni ukomeria mundu ni na makai kana ekoiga kwirati wahota gukuota ugo wambiriria wahota gukuota wohiga ona kwiraga ona ithu tire twohiga we warekia kumenya ri woko twiro na ithu tugakena watukoro wa mwanake twamenya ni tugakena egwire egutathungire ekazare biteli wathi thino haria kinyete ri ndogu ukuria history ya mundu aza oko ni ndu kurenda gutumana mundu ndukanorie mundu atoumite kugigakinya haha atwambirie atia wigakinya haha kumagia hau mwamenyanira thie na mbere he maundu angikwira kana akuhingukire kana ukaigua we we hauke yes we omake ani waigua wakiro ukaigua wamugwetera handu ndari handu atoi akamwira ehigwe mwe twathiite twatwarĩtwo nĩ kambuni tũgĩthiĩ team building kũrĩa Naivasha mũkawa wĩtagwo akauga kũreke kũ twakomete mũthenya kũrĩ heho hakuna baridi akina ninakwambia acha nikushow unaona mabufalo tu nasikia tu zikilin zina lean kwa wall karigwo na mwari agĩrwo nĩ kambuni nyuĩ ndĩ ũrĩa kwĩ goro kũndũ kũu Niko hizi adwa orona guku Nairobi no ri. Akwa nini amara college. Ndukandiko kawira. Tukana muri. Acha. Okay igwa ne ahikete ne arahiko we o Saturday na Friday na Saturday. Akwa we muhiku. Yes. Akwa oyagirwo nyamu ici cietagwo the apartment ici nyumba ici cietagwo self service self akasevu akandoi furnished ene furnished apartment furnished apartment ahika akuthi kuigire Friday na Saturday eni akoma ko Sunday Hawaii na hindu ahiketio ni muthuri wa gwatandai uri gwatai dai ahika aku Friday na miaka 23 Oduri ni amanyaga we kinya Saturday thaa 8 ahura golf. Ke kura golf agathia kwa gatata twita ko Blue Pills. Ari awetaki. Aweta zo mapoita ni awetaki. Panis. Ona panis dio. Panis. Tabure panis. Yes. Ai. Ena ko iro kore Kimakilimani. Ke urauga we? Kahika ko thiko igere. Kahika Friday. Na Mapa Hill. Na Saturday. Na we ora ukihikia ati uraiga ati ni kaire tukegoronire. Ironia kana ko kauma university karandi ko wira ni gatela. Kauga gatetwo ni athuri ta nana. Na kahikete. Ekete ni athuri ta nana. Toro gatigana no cio wakwa ko fuga chokire gakeo ni ungi. Akima kofi yake abuka kiharuka ya thika. Kararekirie na muthaiga. Kararekirie nako. Kena miaka 29. We na uraiga ati ni higa wona hau. Mugathi muikarete handu guo thi nako. Oi. Kago koko na muthuri akageithia ageta kera ngeithie. Maito ko tugeithie. Ukona gokira uguo kena tukuo tumekiraga. Yes gagathie. We na eberorera uguo kaiga kahani Jehova. Agira ati ginya guko tuikarete ginya athuri matirenda njikare na thai. Ukirete watwiraga gaka gakurire gicagi kia hikia theri gaka gaka gatio ya rume gakurire gicagi kia hikia theri kahikete gathuka mutwe igoka muthe uyu urageta ndaramenya ni kahikirie arecirie no kureo no boyfriend ari wa gatandatu atigana nako ni kahikeirie angeri Manyumba macio igwa wametaki bure vanish one macio thiaga na irio tu uthiaga okira kiraruguo tu kana korwo ona ni take away macho ona ile tu matigithia au kiruga nyumba icio Nairobi itakionekaga aca icio Nairobi thia ta hoti keki kata yes weekend icio ithia ta mahoti ukombora mweri
atire yo kombaraga thiko icio thiko iria urenda guikara kuo ni na kwina caretaker kwina kila kitu kwina thitima na kwina TV riko na maguta na indo ciothe we no gya okone nyeni urenda no cio guthie nacio ukaga na indo tu ciaku cia kuria wonaga gathuri ka miaka 70 akaigana goka na ngari ici nene rero kuona akambata na kindu na nyamu no itagwo lift ni gakuite mapepa bag ni ready food na hero kena mukahau kando take away kena mukawa miaka 24 ukambatite uo gakirete ta Israeli ali ogo jora thitima titangara asa generator ni automatic maene maiyo na thimakira throughout icio cietagwo wacieta kindu to ni rani to hira fully vanished kou yes aire tu Nairobi eno mahikeire kuma gathuka mutwe yes na no gakira ku kahikire meri 6 maikare ndoikare na muthuri ucio twikarire nake 6 months nyombe oni uikaine ni yake na ndieriraga by the way niwe woyaga niwe woyaga oyaga akoragwo oyete meri 6 yothe no kuma ingiraga Friday na Saturday yes Friday na Saturday na ntothuri no thuri matoragio raire ku magikinyira magirito nake ri mundu ucio ni indo ciake nicio itangiuria na kireke nguire ngari-ini yake ena mikebe na yabiagira hau yagombata nayo aire tu akiuma ngari karero ndathi haria bonnet ndathi haria itago ndu ya mweno tugucagia gwire orute kamukebe ke hau tutawa tutu hau mwana kecio no aracoka gaikaria thuri thi kumoria thi mundu aikaraga miaka igana agikohiga mwanake na ndio rathukuma kwanza wandikitwo kwa muthuri ucio roria ate ngiaguria nae wamenya nda iyo watugwatiria mwanake ri watukoro haha ona ithire tuoritie maguka maitu kiuria ta kiu na mateumire matuhete anja matiatweire anja ndio ne Nairobi ri keriga Nairobi tipo se thokata ete mundu ena miaka 3 na ahikite kuria thuria nana ni agofu Kora kae. Okay, rio apartment o sata. Moyo mutumia. Muiku ikathi kuigiri ina wiki. No yora igate au. Ale tono amuona hari akaina pabio. Oya siria rere ikiirie gacuka haha kianda-ini rere higa rere regirwo ni aki kari kuriraga aza mara irio kuingirio handu ati handu ringiikira yatinangire regetinangio nginya rigitonya uti handu ringithinga mwanya riambetia riria na ini riria rikirie riria bo yes na bo nyumba ndugia kanyumba ngorofa na bo yeje hagugu iroreire na no ageithio ni athuri mai to kwa watia ndui wina kwa tegeta kwa karaguria getagwa ga Alexa Alexa kona yo tari ngari ira itagwo Lexus kahana ngari yes igekirite wona ri kayeru yeru kara ka full dress ka dress ototira toto ndakwira mathikira mageria maguo ithatu agegeria au agegeria au Atimus thieta muno no go kaiga mwathani ele higa aikite aikite agathoga mutocio ma apartments guku ngondo atoi ma apartments ameta ke mafure vanish aikite ku mafure vanish ko o aikaga na aikaga giteago aikara no mieri 6 akamute na tondu riu ni athia uko kwa gofu na no tondu kwa gofu ndurege thie reke kuria kosi-ini ri kaiko bata kiraga ne jo na ndara ona kadi atangi kota kurihira mundu rumu gofu kirauga kama isa zangu hivyo unasema it's okay adi kara hali ogo no gwitia ritagia na account ya muhuri wa golf mundu ane kadi kaigoro gacoka igwa atiriri mwana kadi ne athira mbia akongerera ukaigwa mutheo ngiamwira atiriri reke we Frank ukira na kadi etari mbia ngona ngara yako ukaigwa oria atiriri
Na ndake mekere ta 200,000 last weekend kaisi athieko. Ukaigua igatiriri. Ega uri manager wa bengi ekirwo 200,000. Yes. Na ndio tuko. Nega kero. Ani. Na igere cio tuko. Yes. Manager wa bengi arakimenya kari o bengi kana ne gwetha laptop yake ria. Mare kuria sports club. Ega ekirwo 200,000. Yes. Kaire tu agetia nyamo ici ciekaga ati. Ici tuma mundu akaigua wega kindu smooth. Igakerwo getie kiria giothe gekwenda na gacoka akareherwo kakorio gekuria gĩakaiga kanena kuria lamb chops. Yes. Kana pork chops. Na some chips. Ucia kihika weekend yo guku fully furnished. Ni muhiku. Yes. Aguka Saturday ona. Kwa kahika cigona. Kundi. Agaruka Kiambu. Ucia gatuikania Ruiru. Muthaiga cio. Akarekeria re. Thika na nginya Makuyu. Wetagwo Thika Greens. Kaingiria Thika Greens. Iwagoka Babio. Kuria kanitha-ini JCC. JCC kawetagwo atia. Na kaupira ela kasuka arerigita haha ngingo-ini. Eni. We nawe. Wamona haria. Tondu wendete Jesu taki. Ngomona kina Babio. Ndoke concentrate. Tumeuona. Kono wako. Ndoke concentrate. Ukandamana na ngereke nguteithie ngwire. For the next 1 or 2 months. Ni no kaigua miario ria radio kaigua ni mundu very mature. Ndugikarania na thuri acio ni ugia na wisdom. Turarekane ndungithiaga kuri athuri acio umerage urenda mbia cia birthday. Aca. Waragia horo wa Mariro Estate Na megunda. Ukaigua maundu maria arakwariria ukona haha. Mwiritu wa miaka 28. Wa 28 na radio horo wa migunda. Ari horo wa ranches. Kugera uri ungigia ranch uige ng'ondu kuu. Ni na broti na gugita thuru. Ni cia radio horo waci. Yes. Egikwiraga horo wa kindu gitagwo vision yake. Na kiroto giake. Yes. Riu we ukona atiri undu ungi. Riu uyu niwe. Uyu riu ni areheragwo kia manji kurukira Ngai niwe waharurukia giki. O angigamba ng'uguo ndiratwarira mathi direct. Atiri undu ungi. Akagiginyana. Riu ugakorwo hana ri. Tandu aria moritie Jesu atehe mutumia umwe ahikitio ni athuri 5 tondu athuri acio othe ni makuite ri mutumia akua makinya iguru ri agakorwo wa muthuri uriku hetu mundu twaritie Jesu wena ri tondu riu wena watigirwo ni athuri ni matekia nake watigirwo upambane na hali yako. Wewe wa kenda. Kenda 9. Ucio riu niwe. Na niko igwa riu ona kone karaigwa riu miaka ne thire muno. Atakiri undu ungi. Riu karaigwa riu ni karenda mwana. Kwenda mwana na mbere tie nyamu ciciita kwa njiri ciciita kwa bitu. Mbere tie bitu riu agathuka mutwe. Takiri kuguruka araguruka. Akona no rire he Kristo. Yes. We na riu ugakiona kairitu kega. Na nima ugekira nguo ri. Ndurona kindu ta kiu. Kindu kiega na no igwa riu garekira nguo itakirite ithatu. No athuri a murori ati mundu agimaraga akinya miaka igana ri. Mamuhikitie makimuteaga. Ona macemanagia irabu-ini icio magithaka hamwe. Anoni ukira kamundu karia ukaigua kinyora gikirabu ta kuria mapa class ni kandikithio na gaituika member ni member ku yakwa ari member no ndahuraga ngovu we ukaigua gikwira riu maundu ma muthemba ucio ukarigagwo kabe wariku na miaka 35 member wa golf club member na kurihagwo ati 200,000 next weekend ino egi kana Sunday ino egi yes we ogetia keyboard uramihihinya andu othe magokira ni uria Ngai akuonekanire watoranĩirie njamba cia ita tulia mumbi. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.